Hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Kenol, atongoria aya kuma gĩcigo kĩa Murang'a ya mũhuro nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa thirikari ya kauntĩ ĩrakinyanĩirie itua rĩa ũramati wa ndemu ya Maragwa. Matongoretio nĩ Patrick Gakuna, Atongoria aya nĩmorotete ngavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata makiuga nĩahĩngĩcire mũtongoria wa bũrũri William Ruto hĩndĩ ya icera kauntĩ-inĩ ĩno kũrĩa anĩrĩire atĩ ũrũgamĩrĩri wa ndemu ĩno ũrĩkoragwo rungu rwa kambuni ya maĩ ya Murang'a Muwasco. Muwasco kana Murang'a North Water nĩ marĩ na area yao ya wĩra na mĩhaka nĩ tũĩ mĩhaka nĩ rũĩ rwa Maragwa. Tũtinaheo gĩtũmi Tũtinorio tũtinorio tũkwenda atĩa gĩa gũtũma kambuni itũ ya maĩ ĩtunywo part ĩrĩa noru o rĩrĩa twarĩkia damu. Kũndũ gwĩtagwo Maragwa town rĩu tũraria mĩberethi ĩ thĩ. Kũndũ gwĩtagwo Kenol rĩu tũraria mĩberethi ĩ thĩ na sewage no ĩrathiĩ na mbere na gwakwo. Tondũ ona president ndarĩ na ũhoro wa gũka kũheana maĩ, mwamũherereire tũkĩonaga na mũkĩmwĩra maĩ megũthiĩ Murang'a North Kĩharũ. Maugĩte kambuni ya maĩ ya Murang'a ya mũhuro, Muswasco, nĩyo ĩbatiĩ kũrũgamĩrĩra na kũramata ndemu ĩno kuona yakĩtwo gĩcigo-inĩ kĩao, rĩu magĩkũa atĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ matikuona kĩguni o gĩothe kĩa mbeca iria irĩcokanagĩrĩrio. Ngĩaria ũhoro wa damu ya Maragwa, damu ya Maragwa ti ya Maragwa constituency, nĩ ya Murang'a South yothe, tondũ tonga ũrĩa ũraumaga kũu wakĩtwo nĩ andũ a Kĩgumo, andũ a kũndũ gwĩtagwo Kandara na andũ a Maragwa manyitanĩte. Na damu ĩyo gũthiĩ nĩ kuga ithuothe rĩu nĩ twathĩna, tondũ mbeca iria cingĩrũnganirio kuma kwĩ damu ĩyo thutha wa gũ connect maĩ kũrĩ mĩciĩ yothe, cingĩrathire kũheana bursary, cingĩrathire kuongerera ũtambia wa maĩ Kĩgumo na kũrĩa kũngĩ, no rĩu ũmũthĩ nĩ kuga kambuni itũ ya maĩ ya Murang'a South nĩ kũragwo ĩroragwo. Hamwe na ũguo rĩu marenda mũtongoria wa bũrũri kũgarũra itua rĩrĩ, makiuga nĩ kĩeha kuona atĩ Aikari nĩo maneanire mĩgũnda yao nĩguo waki wa ndemu ĩno ũthiĩ na mbere, no matirĩ na uge o wothe gwakinya nĩ kũramata ndemu ĩno. Nĩ tũrenda kũhũranĩra indo citũ tondũ tũtirĩ na mũndũ wa gũtũtetera, tondũ ũrĩa ũngĩtũtetera nĩwe ũrũgamĩrĩire maragwa ĩyo na nĩwe ugĩte maĩ mathiĩ. Marutĩte mũkana wa thikũ 14 kũrĩa thutha ũcio mabangĩte gũtabania mĩrũrũngano ya gũthing'ĩrĩria gũcenjio kwa itua rĩrĩ. Na gĩtĩo tu cokia maĩ mau, cokia tu gwa kwenda gwaku nĩ tondũ waga gũcokia gũtigũikara wega. Ndũgũtũiya maitho maiyo koguo tũrenda gũkwĩra maĩ macio nĩ ma South na marime-inĩ South na, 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 na tũtigũkoma. Kwa ihinda kambuni ici cierĩ ikoretwo na ngucanio ya nũ ũbatiĩ kũrũgamĩrĩra ndemu ĩno ya mũigana wa ciringi mirioni 800. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandirũ.